Gatho camanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News na gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ. Aini a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra ũhotani wa ũmwe wao ũrĩa tũnanagia King of Kĩgoco ti ũngĩ nĩ Ngaruya Junior, na mũthenya wa ira hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa president mwerũ William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua. Ngaruya Junior nĩ arahetwo wĩra wa gũtabania igongona kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani. Our very own Ngaruya Junior aranyitanĩrĩte na comedian wĩ gatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Chifukizi gũtabania entertainment session hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa William Ruto. Ngaruya Junior ndanahitha gĩkeno gĩake tondũ nĩ arathire ĩmwe kwa ĩmwe arekĩra mbica social media na arekĩra caption akiuga ũkai muone guoko kwa Ngai witũ, arokumia mwathani, arekĩra hashtag ya Ngaruya Junior na hashtag ĩngĩ ya Ngai arĩ mbere, nĩ ma Ngai arĩ mbere. Mashabiki make maramwamũkĩire na gĩkeno kĩnene mũno makĩkenerera wĩra ũcio ararutaga kũrĩa Kasarani, makiuga atĩ nĩ ararutire wĩra mwega mũno, makiuga atĩ macio nĩ matunda ma wĩra mũthaka aruta hĩndĩ ya campaign gũsupport kĩama kĩa UDA. Ngaruya Karagũ Mũraya aratongoririe arata Ngaruya Junior gũcongratulate wĩra ũcio wa Ngaruya Junior. Ũũ nĩguo Karagũ Mũraya arandĩkire: congratulations my brother Ngaruya Junior, King of Kĩgoco, wapi Dulu ijulikane Kenya yote leo Luka. Aini angĩ arĩa marakorirwo makĩandĩka na gũkenerera wĩra ũyũ wa Ngaruya Junior mũthenya wa kwĩhĩtithio kwa William Ruto nĩ MC Jimmy Kajim, ũrĩa ũrandĩkire arauga congratulations my brother, indeed we serve a living God and today he elevated you, I celebrate you. Mũtamania wa show ya Kĩgoco kũrĩa gwa Kameme TV Karitei akorirwo nake akĩandĩka akiuga wĩra mwega mwana wa Bishop, definitely nĩ ararutire wĩra mũthaka mũno kũrĩa Kasarani na arakorwo mũno agĩkenerwo nĩ aini a kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Hamwe na aini ta Mary Rikon na Karagũ Mũraya nĩ marakorirwo magĩthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi thutha wa igongona kũrĩa Kasarani gũkorwo rĩgĩkinya mũthia. Koguo King of Kĩgoco ararĩ among the few invited kũrĩanĩra na president mwerũ William Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua. Icio nĩ ndeto iria tũkinyĩire gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere gũsubscribe na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kuona channel ĩno ĩtagwo Gĩkũyũ Community News na tũkũnengagĩrĩria updates na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Ikara haha okorwo nĩ ũcokaga nĩguo ũteithĩrĩrie channel ĩno gũkũra. Thiĩ na mbere na gũsubscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.